Ngacokia ngatho nĩ ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmathia muoyo gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Rĩtwa rĩakwa ngwĩre nĩ Wakarura Wanyũtũ, na muoroto mũnene wa tabarĩra ĩno, muoroto mũnene wa mathaa maya thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV nĩ we ũmenye ma, nayo ma ĩgũkũre ũkombo-inĩ. Reke ngũrehagĩra ndungata cia Ngai ciũhĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa mwanya mũno mũno makĩria, tondũ nĩ mũthenya wa gũthoma na kũruta na kwĩruta kũmenya gũthathaiya Ngai nĩ kuga atĩa. Ya okorwo nĩ kwĩhenia twĩhenagia tũkiuga nĩ tũrathathaiya Ngai, ya okorwo nĩ kwĩhenia twĩhenagia hĩndĩ ĩrĩa tũrauga nĩ tume worship na twaina o nyĩmbo iria hihi cingĩgĩtarĩria kana mathĩna maitũ, no hihi nĩ ciragĩthiĩ kahora tũkauga nĩ twa worship. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ macio mothe na ndungata ya Ngai etagwo Reverend Ben Mũrĩithi kuma kanitha wa CFF ya Utawala. Ndungata ya Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ mwega. Thank you mũno, Karura. Na tũgĩkinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ ngwenda tũthome kiugo nĩgetha tũhote gũtaũkwo makĩria value ĩrĩa Ngai akoragwo ahete worshiper kana mũndũ ũrĩa ũramũthathaiya na ũrĩa Ngai angĩka nĩgetha one mũndũ wa kũmũthathaiya. Koguo no tũthome Thama. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ĩĩ. Cigana? 8 mũhari wa 1. Thama 8 mũhari wa 1. Akorwo na maandĩko maku, tũthome hamwe nawe. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ: "Ningĩ Ngai Mwathani akĩra Musa atĩrĩrĩ, 'Thiĩ kwa mũthamaki ũmwĩre Mwathani ekuuga atĩrĩrĩ, Reke andũ akwa mathiĩ nĩgetha magathathaiye.'" Rĩu mwĩroreri nĩ wakĩnyita ciugo icio wega. Gĩtũmi kĩa Moses, Musa, gũtũmwo kwĩ Firauni rĩ, nĩgetha athiĩ arute andũ kuma ũkombo-inĩ, mathiĩ magathathaiye Ngai werũ-inĩ. Ah, na hau ũngĩthoma hau kĩanda, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ erire Musa atĩrĩrĩ, na wona arega-rĩ, niĩ na niĩ rĩ nĩ ngũkĩonana nake. Na kumania hau ũguo rĩ, nĩ ndĩrenda mwĩroreri witũ ũhote ku understand atĩrĩrĩ, mbara ĩrĩa yothe yarũagwo nĩ Ngai na Firauni, yani mbara ĩrĩa yothe yahũragwo Firauni, reke ndĩmĩkĩre ũguo, mbara ĩrĩa yothe yahũrirwo nĩ yahũrirwo Firauni nĩ Ngai yahũragwo nĩgetha Ngai oe mũndũ wa kũmũthathaiya. In other words, Ngai ahũrire the whole country, ahũraga andũ arĩa othe marĩ kũu, tiga andũ atheri wakarura, nginya nyamũ. Ĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maĩ magĩtuo thakame rĩ, ĩtikuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ survive. Ah, agathiĩ kiwango akarehe ciũra nyingĩ mũno. Na ũngĩthoma thoma nĩ ugaga nginya ndaa igoka, atĩ ũndũ gũtarĩ handũ ũngĩona ha gũkinyanga. Na finally rĩ, kiugo gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, oragire firstborns, the firstborns a Egyptians, aliwaua wote, o a nyamũ na a andũ, nĩgetha tu one mũndũ kana ahote kuoya mũndũ ũrĩhotaga gũthiĩ tu Kũmũthathaiya. Kũmũthathaiya. Koguo mwĩrore, nĩ ndĩrenda wone Ngai witũ ũrĩa anyoteire mũndũ ũngĩhota gũthiĩ mbere yake amũthathaiye kana amwĩre ciugo njega, amwĩre ũrĩa atariĩ, amũ-define kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ah, na koguo rĩ, na koguo akarura rĩ, nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũraihu Mwathani witũ atangĩthiĩ nĩgetha ahote tu one mũndũ wa kũ-snatch kũmũthathaiya. Kana kuoya mũndũ ũngĩhota kũmũthathaiya na kũmũthathaiya, amũthathaiye na kwĩrutĩra na ũtaũku na ma na roho. Ah, rĩu tũngĩcoka thutha hanini rĩ, he handũ tũkugĩte atĩ kwĩ nyĩmbo tũkoragwo tũkĩina Ndaihu na rĩngĩ nginya nĩ tũtongoragio Na nacio ingĩ njega mũno tũrikagĩra nginya nacio. kanitha-inĩ gwitũ. No nyĩmbo icio rĩ, ti rwĩmbo ruothe rũrĩa rũtwaragwo na that transpose kana gũtwarwo na njĩra ĩyo ya kũhorera mũno rũkoragwo rũgĩthathaiya Ngai. Ah, no ngũhe example. Ta rĩu ũguo rwĩmbo ta rĩrĩ, nguoya rũmwe rwa Tenzi za Rohoni nĩgetha tũhote ku understand wega rwĩmbo rũrĩa rugaga "Usinipite Mwokozi", ndũkahĩtũke Mwathani hĩndĩ ĩrĩa ũracerera andũ arĩa angĩ rĩ. Ndagũthaitha ndũkahĩtũke. Ah, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Ah, rwĩmbo rũu rauga atĩa? Ndũkahĩtũke. Ndũkahĩtũke nĩ ihoya kana nĩ gũthathaiya? Nĩ ihoya, nĩ ihoya tũrahoya. Aya, Ihoya. Na no tũrũinaga Ĩĩ, na na tũkarikĩra. na tũkarikĩra wega mũno. Ĩ tondũ ũrĩa tũramenya nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twathiĩ mbere ya Ngai, no rĩu tũkĩina rwĩmbo rũu rĩ, nĩ rwega mũno na nĩ rwa express maũndũ maitũ kwĩ Ngai. No worship rĩ, Tũti expressaga anything. Kwĩ mũthenya nderire andũ atĩrĩrĩ, ũrĩ wahoya ta wiki ĩmwe ũtarĩ ũrera Mwathani akũhe mbeca? Hinya. Nĩ haritũhaga ho, nĩ hararitũha. Ũrathiĩ tu mbere ya Mwathani rĩ, ũrathiĩ tu kũmwĩra ũrĩa atariĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mwĩroreri witũ watuĩka wa gũtaũkwo gĩtũmi gĩkĩ rĩ, reke ngwĩre, ũige worship mbere, indo ici ingĩ ciothe nĩ gũka ciũkaga. Na nĩkĩo kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, Mathayo 6 hau hau kĩanda, ĩkauga atĩrĩrĩ, "You seek ye first," ũcarie ũthamaki wa matu-inĩ, ũcarie ũthamaki wa matu-inĩ ici ingĩ ciothe na ũtheru waguo na haki yake, na maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, nĩ gũka megũka. So Ngai akoragwo aigĩte kingdom yake mbere ya indo ciothe. Rĩu akarora Pastor Ben angĩgĩthiĩ kuga kwĩra Mwathani hĩndĩ ciothe twathiĩ mbere ya gĩtĩ gĩake kĩonene nĩ kũmwĩtia tũramwĩtia rĩ, every time nĩ kũmwĩtia tũramwĩtia rĩ, nĩ tũra miss the point. No mwĩhokeku nĩ atũheaga ma. Nĩ atũiguagĩra tha. Nĩ tũra miss the point, tondũ ona Jesu hĩndĩ ĩrĩa arutanaga ũhoro wa kũhoya rĩ, ambĩrĩirie na kuga atĩa? "Ithe witũ ũrĩ igũrũ." That is identity. Number two, augire atĩa? Rĩtwa rĩaku rĩa Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo. In other words, arĩkia ku identify Ngai na point of fellowship, ndoka kũrĩ ũ nĩ Ithe witũ. Number two, ambĩrĩirie ũhoro wa worship. "Jina lako litukuzwe" nĩ yugaga na Gĩthweri, "Your name be glorified." Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kwambarario, tondũ nĩ rĩagĩrĩire nĩ kwambarario. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩagĩrĩire nĩ kwambarario igũrũ ona gũkũ thĩ, nĩ tondũ gũtirĩ rĩkĩrĩte rĩtwa rĩa Jesu Kristo kana rĩtwa rĩa Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ rĩrĩa twakinya hau akarura atĩ Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, nĩwona ũguo gũkorwo kũhana matu-inĩ, ciũmbe inya na athuri, na kwĩna angĩ metagwo thousand and thousands of tens of thousands makoragwo kũu matu-inĩ. Ngai arehaga heaven gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, meciria-inĩ ma Ngai rĩ, endaga gũkorwo na a colony ya heaven gũkũ thĩ. Arehaga igũrũ gũkũ thĩ. Ũrĩa gwĩkĩkaga matu-inĩ rĩ, gwĩkĩkage gũkũ thĩ. Ũguo nĩguo Ngai apapacĩte gwĩka, na ũguo nĩguo Ngai arenda nginya ũmũthĩ, atĩ ũrĩa kũrĩ matu-inĩ rĩ, gũthĩria kũhanĩka ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ũrona akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndamũmbire nĩgetha athathaiage, nĩgetha okage mbere yakwa akanjĩra ũrĩa niĩ hana. Gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai wa karura ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ a understand, kana mũndũ ũrĩa mũhonoku ta niĩ na mwĩroreri ũyũ witũ, nawe, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũramenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi gĩa ithuĩ kũgũrwo na thakame ya gatũrũme, nĩkĩ gĩtũmĩte Jesu Kristo kana Ngai Ithe witũ arute Jesu akue na nĩ mwana wa mũmwe tu. Ndĩrenda kuonia mwĩroreri atĩrĩrĩ, how valuable kana thogora ũrĩa Ngai angĩrĩha nĩgetha tu Athathaiye. one mũndũ wa kũmũthathaiya. Egypt ahũrire andũ mũno. Firauni nginya athiaga akamwĩra atĩrĩ, rĩu kũringana na ũguo weka rĩ, nĩ ndetĩkĩra. No andũ mathiathia rĩ, akamakinyĩra. Ũguo nĩ kũrĩ spirit ya Firauni ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte worshippers. Mwathani akumie. Matingĩhota gũthathaiya Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnyite rĩ, ndũngĩhota gũthathaiya Ngai, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa watua atĩ nĩ ũratua matua maku atĩ nĩ ũgũkinya makinya merĩ kana matatũ wambĩrĩrie gũthathaiya Ngai, ũrĩa kũhapenaga nĩ atĩ nĩ gũkũgĩra ĩkũgĩraga, ĩgakwĩra, "Bana, Ngai ũcio tũtimũĩ, tondũ nĩ ũraririkana nĩguo augire mbere kĩma arire Musa, nũ wagũtũma? Nĩ Jehova Ngai, niĩ ndimũĩ." Ũguo maroho macio ma kwaga kũmenya Ngai rĩ, nĩ makoragwo bado nginya thaa ici, tondũ onakorwo Firauni nĩ akuire rĩ, roho ndũkuaga, ũtigagwo ũgĩthamaka. So ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, spirit ya Firauni ĩrĩ o kuo, na nĩ ĩranyita andũ aingĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩthathaiya Mwathani, nĩ rohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. We ũtwĩroreire mũthenya ũtwĩroreire mũthenya wa ũmũthĩ, ũrotuĩka a full time worshipper ya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa Ngai gĩtũmĩte akũige nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa wakarura atĩ nĩ tũrakinya kiwango mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩte gũthambio nĩ thakame ya gatũrũme nĩ kũ understand the purpose number one ya gũkorwo atĩ aigĩtwo nĩ Ngai gũkũ thĩ. Tareke njurie atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, maita maingĩ twĩragwo kana hihi twanaigua tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ kũhoya, tũbatiĩ kũhoya maita matatũ. Ngai ũria atĩrĩrĩ, gũthathaiya ũbatiĩ gũthathaiya maita maigana hihi kĩ mũthenya? Ĩ mũndũ akiuga batiĩ gũthathaiya maita maya? Anytime you should be a full time, kana tugaga atĩrĩrĩ, be all time worshipper. Harĩa ũrĩ, Ngai agĩrĩire nĩ gũkorwo e number one. That's what makes you a worshipper. Ũndũ wothe ũrĩa ũra approach in a day, wagĩrĩire nĩ kũ approach Ngai e mbere ya maũndũ mothe. Na njuge atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩ tũriganagĩrwo atĩ Mwathani witũ rĩ, igũrũ nĩ 24/7, 24/7. So ithuĩ tondũ twĩ koroni ya matu-inĩ rĩ, nĩkĩ ara expect kuma kũrĩ ithuĩ? Nĩ ũhoro ũrĩkũ arenda kuona kuma kũrĩ ithuĩ? O The kũmũthaitha. same ũguo kũra happen igũrũ, gũkorwo gũkĩ happen gũkũ thĩ. Koguo mwĩroreri witũ, ũkorwo wĩtĩtwo nĩ Mwathani wĩ full time worshipper. We nĩ ũhoro mũrikĩru ũyũ, ndungata ya Ngai, na no ũhoro mũritũ. Amen. Tondũ ngwĩciria na mwĩcirĩrie wakwa, kuma ũrĩa wambirie gũtarĩria, kũ worship nĩ gũtarĩria ũrĩa Ngai atariĩ. Na ngwĩciria arĩa mangĩhota gũtarĩria Ngai ũrĩa atariĩ nĩ arĩa mathianagia hamwe nake Nĩ na kana mathiaga njĩra-inĩ cia Ngai witũ. Ĩĩ, njuge atĩrĩrĩ, nĩũĩ Wakarura, kĩndũ kĩa mbere rĩ, ndũngĩtuĩka worshipper ũtoĩ position yaku, na ndũngĩtuĩka worshipper angĩkorwo ndũngĩhota kũgĩa na ũguũrio wa Ngai ũrĩa ahana na Ngai ũrĩa arenda. So kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke worshipper nĩ kũgĩa na ũguũrio tocio toguo twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai witũ rĩ, nĩkĩ arenda kuma kũrĩ ithuĩ. No kũmwĩra tu Ngai witũ wĩ mũnene, tũtingĩkũiganania na kĩndũ gĩothe gĩ gũkũ thĩ. Na tugaga ũguo tondũ indo ciothe nĩwe wombire, na angĩkorwo nĩ indo ciothe nĩwe wombire rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩnene kũmũkĩra, Wakarura. Igũrũ na thĩ nĩwe ũkoragwo agĩtawara. He is the ruler of the heavenly kingdom na nginya gũkũ thĩ athamaki nĩ aingĩ, nowe nĩwe mũthamaki wa athamaki. He is the Lion of the tribe of Judah. Amen. He is the King of kings. Amen. And above anything, he is God above all. Amen. Na tũkauga atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kũmũthathaiya rĩ, aroraga maũndũ maigana ũna. Kĩndũ kĩa mbere, no nginya gũkorwo ngoro yaku na kĩrĩa kĩrauma kanua-inĩ gaku nĩ iraringana. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ĩtagwo lip worship, mwĩroreri witũ, na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo heart worship, na heart worship nĩyo spirit worship, nĩguo. Nĩguo. No atariĩ ũguo nĩ kũrĩ Lip ya kanua tu. Nĩ kuga tu na mĩromo, na nĩkĩo wonaga tarĩu ũguo ona in a congregation kana kanitha-inĩ no ũkore kwĩna andũ a mĩthemba mĩingĩ. No thĩ tũkĩte gũthathaiya Ngai, no nĩ ũrakora rĩrĩ, kũrĩ mũndũ nginya presence ya Ngai ĩngĩũka ndangĩ feel, tondũ ngoro-inĩ yake gũtirĩ na worship. Worship yake ĩ haha. Nĩ ũkoraga nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrona biũ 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 andũ nĩ maingĩrire very deep in the presence of God through worship, nĩ ũrakora bado kwĩna andũ no kwĩrorera marerorera. Marũgamĩte. Nginya nĩo metagwo spectators. Ah? Tondũ thĩinĩ wa any congregation kwĩna participants na nĩo partakers, na nĩ kũrĩ spectators. Lip worshipers nĩo spectators, nĩ kwĩrorera tu makoragwo makĩrorera, no matikoragwo me partaker wa ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ihinda rĩu. Tũkwamba gũkinyia oro hau, ndungata ya Ngai. Nĩ tũgũcoka tũcokererie o tũgĩthiaga na mbere na kwĩyũria na gwĩcokeria ciũria nyingĩ mũno mũno mũno. Ngai tero tũteithie tũkorwo tũrĩ andũ a kũmũ worship kuma ngoro-inĩ citũ, no ti kanua-inĩ oro gaitũ, nĩgetha twĩgaĩre irathimo. Nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, wona twacokereria, Ngai ekaga maũndũ maya mothe gwĩ Firaũni nĩgetha arekererie ciana cia ithe witũ cikamũthathaiye. Mamũthathaiya rĩ, igai rĩao rĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩkũ? Nĩ wona twacokereria, ndũgathiĩ kũraya. Ũkorwo na kĩũria erĩkithio rĩothe, ngwĩraga namba yakwa ya SMS ĩrĩ kũrĩa mwena wa screen-inĩ yaku nĩyo 0721890311 na double team Gĩkũyũ TV, team kũmathia muoyo. Thank you so much arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra. Mũtigathiĩ haraya, nĩ ndĩracokereria.